So yes, sex during pregnancy is okay. Incidentally na kwi handu makinyaga kwi handu maugaga atiriri mieri ire ya muico riri unogereire ri tiniteithagia kuhingura pelvic nigetha mwana ahote kuma wega kuo ni wega ugatindaga hau ndikire ndiramenya wega kana niguo kana ndirakimenya riu no maciri badagitari bagicagi ni akahari psychologically ura muthuri ombitwo no aigue guoya to ni areciria ngai mwana ucio kana ageciria kai mwana angikia guoko agucie kiria twarikia gucia Ndaigo muno kana mwana no arute guoko ende urakobana mutumia waku ena ihuri na mwana ni akinye hakuhi guciarwo ati arute guoko ati mwana aikie guoko gwanjite kire tudiaga ngire ona muthuri ngwirago na ngikona kiga kigana kiriku ndangikinya hau so kugo mundu ndafati gwitigira kwina thuri metigagira makauga we na ngire hindi marahikanirie ni mwana wa mbere mena guoya akauga he we ingingira kuria thogothe kana thihiti kundu kuni gwa kuingirwo kwi ungi nake pregnancy imuheaga urugari utarathira gwakana to a point ona muthuri ungikwira andu amuthemba ucio mundu athingira kore no gwika atia no kurikia tondu akoraga kirugari ki akoragwo ready hingo ciothe nginya githira barabara wiaga ndagatinda nyitete muthuru andrenda mutige arenda tu araigwa muritirire tondu araigwa kwenda uguo na araigwa mwendanitie na araigwa kwenda giko giki nginya muthuri akora ni ukiri muthuri njui wanjiria una ni ndiambite kwihitha arakenda thacio so yes it's wrong no andu matamurane hindi ya pregnancy. It is okay, it is okay, it is okay unless dagitari ndigite ni otherwise.